Regio Joroge nekonyita mugeni ugeni ona utekanda keigua ciuria ciaku ciarongoreria yanageria kayo no ndore magana ati muthe ndonage kungarurie na shuka mwero. Karibu sana mwiroreri ithaini ria keri ria Inoro Rucini. Uteti na utongoria niyo ndereti turucini ruru na icio wakang'ethera githiria eika utekumuteithiriria na ciuria kana mawoni kwitukira namba itu SMS ria ni 22488. Oho ninge ndigithiria ndaika itari na mugeni utaukeirwo ni maundu na nikio jaretie majority leader Mheshimiwa Anthony Ikonya kuma kuria county-ini ya Kiambu. Demusharithie tondu wira wa majority leader ni wira nguaga no ritu muno, ni wira nyonaga wi wa bata muno hakinya ni gucokaniriria maundu ma county, hakinya ni gubanga mibango ya county, na hakinya ona ni kwaria ndeto cikonie county to itura ria Ketu riria athurirwo ria kuria Kiambu town. Muheshi geithekana, karibu sana. Kwa muno kama ugorote ndio kwega dia na kombe ke World Cup ni ku studio goko gito goko na tinya yake kila utio ni president timudo gehutaji neguo ndakana nego kuona begio Kiambu ni kwega niko mbona nyabegeria ndo Kiambu ndimere mokire tukaruta wira ndikuzitorega Kiambu kawawira na tondu Joroge ni atiga nyoni ati yanageria kayo ri mugumo rodi gekirora mire mugumo rodi ko ri atwekanetie leo ndo tugomeshiya muda ile tukaita bile fara very important jera mugumo gatakati ndi ko reduce distance yago dio kana kamite kona leo ndo tugomeshiya horo ayo regio muno reke jokerucia muingi ndigutenderia muno kire gatuma njuri horo wa mugumo rodi ira anake kura rimuru mari kuhigiriria mitoka rimuru ne county ya Kiambu governor Mheshimiwa Waitito athi matinge muigua ugiuga atia gwiciria ida ne kwagaga to muno no wega tumenya atiri andu acio kiriro kiao kirariki ne tuwe wega fiora gwathiete nigara tukinya turakinyete ati herori ya mwonjoria mwari muru acinirwo kuri kamba-ini iguru ria miario yaritio ni charity karutu wangiru na nirenda gukwira korwo miario yaritio Moses Kuria tungiaragia jera itobe turikane uguo ria makire muno kuona irate charity karuki ngiru enda wakiri mweru ogwetwo Kalonzo ndikuci aruta mawira ma wakiri na ndeciria ati ona marwa ma RSK yarari nirwo no ngiru aicoke wira no wega andu ari muru maraira kiriro gya view kiriro kiraiguika ni tondu twathie mbere na mutugo ucio wati andu mari rutaka miario icungagirira ngui na nginya indo cia andu guthukangio nituguthii uru na kuko no nginya mangira kiriro wothe mangira hotire nigetha ndumiriri iwe kinyire onoko ni mutongoria wa bururi na andu othe a bururi mamenya atiriri ati no nginya atongoria manjiga na kihariro miario-ini yao tondu miario matamuka ni njino ithicungiriria maundu ta mau na ni marahigire bara ciothe in fact na ni ndari umwe ranyitirwo risaja maine kiu na ni andu mai na matuko ya maingi muno makahura nginya ngari muruki okay fine tiwega gukihura ngari cia andu aria maguru batreje mathugutari matumaga andu macungagiriria andu gwika maundu mau koguo andu ari buru mathikiririo na andu acio indo cia wihutitio ni mathikiririo na no nginya tungigia na riri na njira ya kuroraga atiriri riria andu tocio wekika tondu andu manaria miario igacungirira hathara guthii ni makinya mariku ni koguo kugena makinya mana mekirwo watho-ini tutige atire njira hinguritwo roguo ati watho ni wekirwo ati njikanaria gucungiriria hathara yo yothe iguru riaku no riu ri njigua thori cikiuga hasira hasara ruo ruingi ruraiguirwo ni andu a Kitui kana ni andu a Kiambu ni andu a Kiambu barageria kuruta ruo rwao andu a Kiambu ni kindu kinu andu a Kiambu ni andu civilized ndukona na kindu kia mundu kirathukirio gutiri mundu racunjirwo kindu yake gutiri kindu kirairwo no andu kuonania marakara mao na gucia mataimite muthenya uria ngiru arokaga mbere ya commission ino ya mundu gwitwo Kaparo nigetha at least bageria kunyitharia maundu mau meri nigetha ku aigue pressure ya kiriro kia andu a Kiambu oikate na gucia ngiru ni arifatie arihe andu acio wita mutongoria wa rengi ino korwo ukimenya governor ni kiamerire governor ni amerite ni kumateithia nigetha mahote magie na njira ya gucokia mundu tondu mundu cio arari wira-ini na ni runi yoyete nero kuguo governor ni amerite ni kumateithia gutigirira ni kurugama na uria hi angithie ona agero ringi kuguo uguo kukorania mateithiririo uguo tukiuga ati naguo mundu uria wekire mahitia mau oririo ro uguo kuguo maundu mo mutheri matwarithio na mbere ni tugutigirira mundu ucio at least kihoto giake ni kionekana na ni acoka bara uria bangite ni hota kuri haruni rwake na hota kwejera ciake gia kuria good thank you muno Mweshi Ikonya reke riu tuke cia Kiambu ige iria cieyumiritie na ni ciate thirikari yanyu ya county ni ra
irahura ahuria biashara muno aya mena machine cia ciothi na aria mena irabu kindu kiria kiega ndareke ngwire undu umwe kang'ethe ndi yakira muno debate hingo ya mbia niki giatumire andu mathurane kana andu mathuragwo niki andu mathuragwo nigetha matigirire ati mathina maria andu mena humo ni mamahinjia na mutongoria mwega athikagiriria kiriro kia andu nigetha kumanagia na kiriro kia andu akahota gwika atia kuruta wira ndira gukwira kiriro kiria gikiambu kigi uhoro wa njohi ino njuru na njohi kunyua mathaa maria matabati nikirene muno uhoro wigie ciothi na ndirari specifically tuthi twacaina twikagie bau kiriro kiria gikiambu ni undu wa indo icio nikirene muno ni amangiteithia andu acio na wabirikane atiri uhoro wa betting da gambling no uhoro wa thika is a devolved function ucio ni wira wa county government ira national government koguo no nginya mungithondeka mawatho megie uhoro wa ciothi uhoro wingi njohi nigora kuga kiumia giki nigura motion na bunge ora ni thondeke nigucia ni gathikiririo ndeka tukame discuss Thursday ya gutigirira ni tweheria tuthi tu kwa ciringi 20 tuthukitie anake itu tuthukitie micie mingi aciari ndungiga ciringi thi ni thire watu marace njire ngicoka amba guthie guthu ndende turehete ndira mwingi muno na ku tuthagirwo ni andu aria koraga ku ni kuona riu no mahete license andu aya mena ciothici na ici tugutiri mundu marwa na ici turari gutiri mundu marwa na thirikari ino twenda gutiri mundu mahete marwa na tutiri twaheana marwa mau marwa maria mararutaga wira na maria marahetwo ni thirikari niwe rakiriho o uguo no gukuhana nginya horo wa irabu ati gutiri kuraheanwo marwa nginya tuthondeke watho irabu ciothe iria ndia njohi buitire na marwa uguo mararuta wira uguo kira tukitari atiri tutirenda kwamba kwaria horo ucio wa marwa nginya hituthondeke watho na wewe ngukana kwira watho ucio nitugiete muno nirokire bunge na turaweka fast reading na tureka motion ya reduce application period from 14 days to 1 day ya tutata kuhiyo horocio mirathi ne turahiria ndo thiko mugwanja cia kurehe memorandums na modmo mothe thiko mugwanja igathi ya Friday no cia thira Friday no nigetha next week no ila actually ya thira Friday na thira nigetha riu kuma kimia giki igi second reading to be discussed buge nigetha riu watho cio hituke thengi tarekane tuguka hariguo nigetha twire maundu ma bata maria mari watho-ini ucio no mbere yori ni ndiramenya wetu ya governor wa Kiambu wewe majority leader thini wa county ya Kiambu no riri hindira tukuna governor wa county agithie kora biashara cia andu guthuka ngindo cia andu undu cio rawona atia kiyo kimo ni biashara yo gambo ndithukithio taya mareka gambling mena machine gutire mundu uthukirio mundu ina kirafu gutire mundu uthukirio ona umwe ni kuyo cio etwo machine icio tondu machine icio no ngiririkana mundu gwitwo Fred Matiang'i yaregire buri bugi mona kende gicienda orocio ni horo nginya president yakirire ni horo yakirwo nginya ni thirikari ukadiscuss ku cabinet ine waigwa Matiang'i akiri horo wagu tondu kiriro giburu wothe na kuguo njira ya njaga ni atiriri ni confiscate machine iriku machine icio horo ira fugutikira fu na kimwe kihure na nigora gwira horo cio wigie njohi governor wa Kiambu ni arutawira mwega muno ino imakwa tha ici gutirarugo canga kundu kuria the most famous thini wa bururi wa Kenya na kuruga canga kuria rwe rwa Sania kuria makwa ni gutirarugo canga gavana thiete nginya kuwe mwenye akora andu acio makaria nao magacira na kamera bibi ni rurire murathukia makaimira nginya makwa nduka-ini anake acio anake taigana rimwe ria 50 turamekira program ine ya county government ya kumaheaga gya kuria oro muthenya rucine makanyua gacai na makaruba kanyamu makaheo ranji na makaruta wira makariho riu anake acio ni magurite masati meru ni macoketie urugari riu na kuratuika riu kindu kira kina thina muno makwa ni tu anake na bayo ni mabetie riu kuruma radio anake rore rukuongerera karuga cia ni matigite kumaka kati nundu wa mitaratere ya mugathikite Kiambu kuma mwathurwo kana mawatho maria hihi mamwe mukite na mukuma mwathurwo igoti-ini rithiete thi muno mbeca iria ciunganagio mbere kana hindi ya thirikari ya Kabogo ni rirongania hindi ya thirikari ya Waititu ndungiciringithania cia Kabogo ciari nyingi cianyu ni ciathire ici ni horoma let me tell you the truth yes thiro cio ti thira wa Kiambu thiro cio ni thira wa bururi wothe tondu ithu twina mieri 6-7 kuma twaingira na tukikora thirikari ya Kabogo itathondekete finance act thirikari yariho no yatigire tathondekete finance act utiere watho wa kurihia ni gutiga uguo. What do you mean? Ndio ndio yako hii. Ndio yako ile ukithina kila tuenda kiombere hadenge ila tuwiri yega. Mati kile utari finance act actually ndio trust uthondeka finance act yako utakorogota mbeca. Number 2, bururi wothe ndio affect ni siasa. Na kuo kirero gikoretwo bururi mugima.
tado ando maturaga mbeca no bamenyerete kuona wonjoria ni urathite thi ndu maundu maria marariku ma siasa oguo to Kiambu wika ni kundu guothe baraka njaji kuma January ni twambitie ku improve na guthii iguru na reke ngwire undu ngireke kire Kiambu uramakia andu ni twagutumia system citu riu mbeca turatumira kindu gitagwo cashless fidu riu turarogota mbeca turarogota ni cooperative bank mbeca yothe urari ha Kiambu irathi state bank ni gwira ukahoro wa Kiambu town ku wika kundu turarogota kindu ciringi milioni 9 ona thirikari njira riku ona kindu milioni 9 ni milioni 2 uko idaga natia kimya kimwe ni correction dizi ya thoko na kinda twahe cooperative bank wira wa kurogota the first week marogotire 41 million kuma milioni 12 to 41 million the second week makirogota 45 million the third week tatukido wiki tatu no horo marogota 48 million esi jirabi yako kama isheti kwalia urenda kugatirire taberuga mere hau hane haritu koguo ni kuga Kiambu town yeika kwa mweri no irehe okay tushikireta 40 maita mana ni 160 no irehe milioni igana ria 60 kwa mweri Kiambu township ward mwazo kama Kiambu constituency Kiambu sub county Kiambu sub county tado our target ya mwaka uyu ni 3.2 billion county njima agikono muhote guthukuma milioni igana ria 60 kwa mweri ri CDF yetoma gocigana CDF ndakibada hao ka yetoma milioni igana rimwe nano mbiana county government rekona kindu gitagwo current expenditure horo igi misara naki no ririkane ati thaici andu ara turadio nao awira he andu matigire mandiko nginya mundu wothe ari ku aratigirwo ndiko permanent thirikari ari ku andu nginya futa they are permanent and pensionable so your wage bill turafatara kuthii nayo is a bloated wage bill but no get ogiri nayo haya neto kali visit yodo cio icio neto kali visit reke toke hari billion ora hariria maundu ma fata maria ho egora ku county assembly ya Kiambu ena maundu maigana ora hariria ni gwara gucokeria gatho MCs a Kiambu town abira Kiambu county tondu Kiambu county gaini atuteithitie muno tuina very sober MCs the 92 of them mararuta wira wa fata muno na maracangira mijadala ya bunge na njira njaga muno daisi ne turarehire bill inya cie mbere ya bunge wa mbere niyo ya alcohol na niyo gwenda kurithia na nigetha ngoe mundu maigana ona mamigie turarehire kindu gitagwo the cooperative bill cooperative bill ira ni ndirona ire inoro hwa yutuku na ndirona urugano rwa heanagwo rwa kurutwo na komuthai haugu oro wigie kahwa na horo kwa society cia ku society ciaga kurorwo mubango uria wabangitwo ati society ni cia guteithia andu ni gutheithia iratheithia andu tondu cioete maroni wene kura boy kamete kuria etroretie cioete maroni matararihika cigeka maundu matarahota andu nginya ene society matahota kumenya wa kindu kimwe turekirie watho-ini ucio ni ati ndungithirwo cooperative we body ya cooperative kana gutongoria cooperative makiria ma miaka 6 no thire tamu igire cia miaka 3 no jikorwo ni thiete makiria ma miaka 6 watho ukiregia kuhitukio kwambe ni kuithurano society ni ciothe nigetha andu matigirwo ati gutiri mundu usavite makiria miaka 6 tondu horo wa gusavi hinde inene ucio niguo utumaga wone andu riu ni mathire nginya makiambia kuiya society tondu bamenyire tuco tuothe twa wici noguo niguo tugaga no nginya horo wa security actually problem ira twina ya security town njui ore njui ki horo wa security Kiambu ni rehete thina muno one of the problems twina ni riri ni borithi marehirwo ukaigua mundu ena miaka 9 ndio banire na chigia mwana na mwana wake tu arehetwo kuwira ni mundu ucio gutire tuco atoi na nituronire nginya Kiambu ati he muthigari urakomborithagia miciga tikindu kiki ni guikara ku ikara nginya akamenya micini yao na makagia ndugu eto muthigari gaikathi makinya andu akuge ndugu na miciye mathukanitie nginya makamenyana riu turigatiri no nginya tungeheririo andu aya tureherwa ngieru na magaikara magicendegeire na miaka 3 uguo no gutoiga horo athati koguo nyamu twitaga the society cooperative bill turarehire nigeo ni tukwaria horo ayo na ni kuhituka turarehire nyamu itagwo the attorney's bill attorney's bill ni riri turenda kugia na ruhonge rwa watho thiri wa Kiambu attorney's bill irenda kurehe ofisi iria retaraga county maundu megi watho iria rikoragwo na mawakili maria marirugamagira county thirikari weje irakomboraga mawakili kiumbe law firms na turakorire matutigeire thiri wa milioni 300 ma 76 besa iria Kiambu county irafatara kuruta kuriha mawakili na huo turazuga tata Uhuru we shall revisit haya
kuma hau ko office yo yoka ni tukwata kunyihia bills icio tukwona andu aitu mawakili maitu wira wode ko thigo tiniro muthenya yo itagwo that on this bill turare hire nyamu itagwo the water amendment bill na turigire tukwenda kunyitania kabuni ciothe cia mai na no cinyitithanirie watho-ini tugaga atiri na githungu. A government is a creature of statute and can only do that which the statute provide. Ate thirikari ni kiumbe kia watho na no gikire oria watho ugaga ni kugo rike tari gatiriri no gito ngibonde watho wa kurehe kabuni cia mwe na ni gora cokeria ngabo chinino ituke kabuni imwe na gavana atuteithitie muro wiro-ini ucio tondu horo wa mai ni ya muno makiria andu athika ni maregaga ya ana kore ndika riu kamenya ni siasa cia muteti umwe waku kwao ureganaga na maundu uguo ndareganaga na point yo neriko riu ni ucio no wa kwenda kuhura thirikari urijua ati ni agera ukiruga magavana no riu ucio ni horo wa muthenya ungi ndenda kuga atiriri mundu wothe unjuka gatagati muno kabunge ya Kiambu na baba yao tondu tongorira tuonete iranjira tugerete ni agutigira twakura Kiambu ucio gukorwo ego ya Kiambu na ni tukwihumba imwe mundu ndigenya kuingira gatagati ni kuguo ni tukujithania andu a Kiambu na horo ucio wa mai na tuke kabuni imwe niguo haya taberuga mire hau twakinye ha mai he kigo ingendo utherie wega uramaanisha atia kwihumba imwe ni kuga atia kuruga mwe twetiri tutijekoro twendogo na mundu wothe ujuka kuthukia wira wa Kiambu tondu njira baba ya tororetie ni njira ya gutigira Kiambu ni twamikura mabeni ni mari rai namo kuguo yo njikoro he undu ngiciria ati we ujuka ikugiria wira urutu we tutigukorwo tukira na wega. Haya reke twambe tumerie kiu twina majority leader wa county ya Kiambu Mheshimiwa Anthony Ikonya ciuria cianyu ni ndirona ni nyingi kwitukira 2248 tondu mwe na mawoni tugicokereria thutha kumuka kwa ihinda inini ni cio ngukorwo ngirora uria muranjira na no murandirikania gikombe kiutagio ni muthamaki